Githomo kia mbere uthoma kuma ibuku ria athamaki wa keri 2:1 ga 6 nginya ga 14. Nie nguguthomera njeta Karungo wa Thang'wa. Na riri ihinda rigikinya ria Mwathani kuoya Elija amutware iguru na kihuhukanio. Nake Elija na Elisha magikiumagara kuma Giligali. Hĩndĩ ĩyo Elija agĩcoka akĩra Elisha atĩrĩ, rĩu ikara haha tondũ Mwathani nĩanjathĩte thiĩ o nginya rũĩ-inĩ rwa Jorodani. No Elisha akĩmũcokeria atĩrĩ, o ta ũrĩa Mwathani atũũraga muoyo, ona ta ũrĩa we mwene ũtũũraga muoyo rĩ, ndingĩgũtiga. Nĩ ũndũ ũcio magĩthiĩ na mbere na rũgendo rwao. Na rĩrĩ, anabii 50 a thiritũ ya anabii makimarũmĩrĩra o nginya rũĩ rwa Jorodani. Nake Elija na Elisha makĩrũgama rũtere-inĩ rwa rũĩ, nao anabii acio makĩrũgama o haraya. Nake Elija akĩruta nguo yake ya igũrũ akĩmĩkũnja, akĩgũtha maĩ, namo makĩgayũkana maita merĩ, nao makĩringĩra thĩ nyũmũ o nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo Elija akĩra Elisha atĩrĩ, njĩra ũndũ ũrĩa ũkwenda ngwĩke itarĩ ndĩreherio kuma harĩ we. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũngaĩre hinya wa roho waku maita merĩ. Elija akĩmwĩra atĩrĩ, ũndũ ũcio woria nĩ mũritũ, no rĩrĩ nĩ ũrĩhingĩrio ũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ũrĩnyona ngĩeherio kuma harĩ we, no waga kũnyona ndũrĩhingĩrio. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga na njĩra o makĩaragia-rĩ, makiumĩrĩrwo nĩ ngari ya mbarathi yarĩrĩmbũkaga mwaki, yagucĩtio nĩ mbarathi ciarĩrĩmbũkaga mwaki, ikĩamũrania Elija na Elisha. Nake Elija akĩoywo agĩtwarwo igũrũ nĩ kĩhuhũkanio. Na rĩrĩa Elisha onire ngari ĩyo, akiugĩrĩria agĩtaga Elija akiugaga atĩrĩ, ũi baba, baba, o we mũgitĩri mũnene wa Isiraeli nĩ wathiĩ. Nake Elisha ndacokire kũmuona rĩngĩ. Nake Elisha akĩruta nguo yake ya igũrũ akĩmĩtembũranga maita merĩ, agĩcoka akĩoya nguo ya igũrũ ya Elija ĩrĩa yagwĩte yumĩte harĩ we, agĩthiĩ nayo o nginya rũtere-inĩ rwa rũĩ rwa Jorodani. Akĩgũtha maĩ na nguo ĩyo ya Elija akiuga atĩrĩ, Mwathani o we Ngai wa Elija arĩ ha. Agĩcoka akĩgũtha maĩ rĩngĩ, namo makĩgayũkana maita merĩ, akĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 31, na rĩcokia tũgũcokia taũ. Gĩai na hinya na mũmĩrĩrie ngoro, inyuothe arĩa mwĩhokete Mwathani. Gĩai na hinya na mũmĩrĩrie ngoro, inyuĩ arĩa othe mwĩhokete Mwathani. Wega waku ũrĩa ũigĩire arĩa magũtĩĩte ti mũingĩ. Andũ othe nĩ moĩ ũrĩa we ũtugaga arĩa ũmenyagĩrĩra. Icokia, gĩai na hinya na mũmĩrĩrie ngoro, inyuothe arĩa mwĩhokete Mwathani. Ũmahithaga o harĩa we ũrĩ, ũkamaraihanĩrĩria na andũ arĩa mendaga kũmeka ũũru. Ũmaigaga handũ hega harĩa matangĩonana na haro cia thũ ciao. Icokia, gĩai na hinya na mũmĩrĩrie ngoro, inyuothe arĩa mwĩhokete Mwathani. Endai Mwathani inyuothe andũ ake ehokeku. Andũ arĩa ehokeku Mwathani nĩamamenyagĩrĩra, no arĩa etĩĩi nĩ kũmaherithia amaherithagia ta ũrĩa kwagĩrĩire. Icokia, gĩai na hinya na mũmĩrĩrie ngoro, inyuothe arĩa mwĩhokete Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ũrĩa wothe ũnyendete nĩ arĩa athĩkagĩra ũrutani wakwa, nake nĩ arĩa endagwo nĩ awa, na niĩ na awa nĩ tũrĩũkaga kũrĩ we tũikaranagie nake.
Aleluya, aleluya. Guthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 6:1-6, 16-18. Yesu akĩĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, mwĩmenyererei mũtikae gwĩkaga ciĩko cianyu njega mbere ya mũingĩ, atĩ nĩgetha wone ũrĩa mũreka. Mũngĩka ũguo, gũtirĩ kĩheo mũkaheo nĩ Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Kwoguo, hĩndĩ ĩrĩa mwaheana kĩndũ gĩgateithia athĩni, tigagai gũthiĩ mũkĩanagĩrĩra ũrĩa mũreka, ta ũrĩa hinga ciĩkaga rĩrĩa irĩ thĩinĩ wa thunagogi ona irĩ njĩra-inĩ, nĩgetha iganwo nĩ andũ. Ngũmwĩra na ma atĩ nĩ irĩkĩtie kũrĩhwo mũcara wacio. No hĩndĩ ĩrĩa ũkũheana kĩndũ gĩa gũteithia athĩni, heanaga na hitho, na ndũkarekage guoko gwaku kwa ũmotho kũmenye ũrĩa guoko gwaku kwa ũrĩo kũreka, nĩguo ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ wa hitho. Nake Ithe wanyu ũrĩa wonaga maũndũ ma hitho nĩagakũhe kĩheo. Hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya, tigagai gwĩka ta hinga. Hinga ciendete kũrũgama thunagogi-inĩ ona mĩkĩra-inĩ ya njĩra rĩrĩa ikũhoya, nĩgetha andũ macione. Ngũmwĩra na ma atĩ nĩ irĩkĩtie kũrĩhwo mũcara wacio. No hĩndĩ ĩrĩa we ũkũhoya, tonyaga nyũmba yaku, na warĩkia kũhinga mĩrango, ũkahoya Ithe waku ũrĩa ũtonekaga. Nake Ithe waku ũcio wonaga ũrĩa ũreka na hitho, nĩagakũhe kĩheo gĩaku. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩhingĩte, tigagai gũtukia ithiithi cianyu ta ũrĩa hinga ciĩkaga. Hinga itukagia ithiithi ciacio, nĩgetha mũndũ o wothe akona atĩ nĩ ciĩhingĩte. Ngũmwĩra na ma atĩ nĩ irĩkĩtie kũrĩhwo mũcara wacio. No hĩndĩ ĩrĩa wĩhingĩte, wĩthambage ũthiũ waku na wĩhakage maguta mũtwe, nĩgetha mũndũ o wothe ndakamenyage atĩ nĩ wĩhingĩte, tiga o Ithe waku ũrĩa ũtonekaga. Nake Ithe waku ũcio wonaga maũndũ ma hitho nĩagakũhe iheo ciaku. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Maũndũ mothe marĩa twĩkaga twagĩrĩirwo nĩ kũmeka me ma kũgocithia Ngai, no ti ma gwĩtũgĩria kana kwĩganithia kana kwĩyethera ngumo. Yesu atwĩra atĩ ũhinga nĩ mũũru mũno, tondũ nĩ umithagia Ngai ũgooci wake na ũkagiria ona ithuĩ twamũkĩre iheo cia Ngai. Kwoguo, tũkĩrũmĩrĩra Yesu Kristo, twagĩrĩirwo nĩ kũmũtũkia na makĩria gwĩkaga maũndũ mothe na gũtũũraga ũtũũro witũ na wendo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku.
Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo.